kwe message irakinyĩria andũ aingĩ na rĩrĩa maraiguire niĩ na njĩraga andũ methomere Bible na mamenye kwĩhoera tondũ nĩ mekuohoka hau niho gakinya ũkore rĩngĩ ciugo iria tũire ũhenagio nacio wethomera Bible nĩ ũgakora mwena ũngĩ tigu icia maanicĩte gũtaũragĩrwo ũrĩa gũtarĩ nĩgetha ũtũre wĩ ngombo tarĩu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrohete andũ aingĩ piũ marariga gũkorwo nĩ Ngai ndĩraia ndatiga kũruta no rĩrĩa wethomera Bible wero vaciri ũgũthoma tũgũtũra tarĩirio nĩ wathoithi ũgakora kumbe we nĩ ũrimũ ũrĩ naguo ona hunjia marakĩhũrĩire kũrĩa hunjia mahũragĩra cirũ nĩ tũĩ no rĩrĩ kanitha gwĩkwo atĩ no nginya ũthiĩ na mbere nĩgetha kanitha ũthiĩ na mbere atĩ mũrera andũ tarĩ mandatory kosa magĩtie metagia kĩ mandatory ti mandatory gũtirĩ mũhunjia ũtoĩ ti mandatory ta hũrĩra mũhunjia waku ũmũthĩ ũyũ ũmũrie kĩũria nĩ ũkoragwo ũmũrie straight nĩ ũkoragwo ũĩ fungu la 10 nĩ yathirire egũkwĩra straight nĩ yathirire no rĩu rĩ tũngĩaga gwĩtia andũ rĩ matingĩĩra atĩ nĩ kanitha nĩ ũrabatara kũrĩhwo atumia a ndigwa nĩ marabatara kũheagwo irio na atumia aya a ndigwa mandĩko maraiga mũtumia wa ndigwa agĩrĩirwo gũkorwo mĩaka 60 below 60 ĩyo nĩ business ndũkanamahe kĩndũ nĩ mekĩite garĩ atumia a ndigwa kwa ndigwa maheithanagie ndigwa kwa ndigwa kanitha wathe wa Ngai andũ mareĩta kanitha wa Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya mumamenyithia nĩ mandĩko maugĩte mũtumia wa ndigwa agĩrĩirwo gũkorwo 60 plus below 60 is not na makandĩkĩrwo nĩ must ndagakorwo atakinyĩte gwĩkĩrwo list ya atumia ndigwa akorwo akinyĩtie tandĩka ikanitha iria ciothe cina andũ atumia ndigwa nĩ atũmũrie kana andũ acio makinyĩtie mũtumia wa ndigwa agĩrĩirwo no tondũ matithomete Bible nginya mũhunjia ũrĩa ũramũha itambaya atĩ mũrĩ atumia ndigwa ti mũthomu ndathiĩte nginya theology tondũ angĩathiĩte theology at least nĩ angĩakinyire part ĩyo athome aya atumia ndigwa magĩkorwo me 60 plus aya akwa othe njugaga atumia akwa atumia ndigwa rĩ nĩ below 30 angĩona na 30 akaingĩrio list ya atumia ndigwa Bible ĩraiga do not put them there on the list ne do not nĩ kanitha ciothe kanitha ciothe cina atumia ndio nĩ gũthũkũma nao ndamwĩ diaspora mũkĩruta mbeca iteithia atumia ndigwa nĩ ũrĩ woria mũhunjia ũcio waku atumia ndigwa aku nĩ mĩaka igana kana hĩndĩ ũramenyire atĩ kila church haiya kanitha ciothe nake na mũthomithagio Jesũ ũngĩ mũhunjagĩrio Bible ĩgĩti Bible ĩrĩa tũrathoma pastor nĩ study 2 nĩguo tũrona wa mũnga nĩ 2 na 3 akĩmenyeire ko atĩ Bible ĩ handũ ĩkiugĩte na ĩgakururĩra mũtumia wa ndigwa korwo akinyĩtie mĩaka 60 tandĩkai verse ĩyo ya Bible yugĩte ũguo haha nĩgetha methomere matikauga nĩ ndauga andĩkai verse ĩyo yugĩte mũtumia wa ndigwa ekĩrwo list-inĩ akinyia mĩaka 60 ateithagio no below 59 nĩ ahike kana agathũkũme mwaka ũcio ũmwe nginya akinyie 60 nonsense mutikana mayo na 10 Ngai George Mbogua nĩ Bible yugĩte tandĩkai hau list-inĩ mukenya kĩrĩa tandĩka Bible-inĩ plus nĩ 60 plus nyonaga makĩohwo itambaya kanitha atĩ metwo atumia ndigwa ĩyo nĩ njĩra ya gũthũkũma na andũ people are at work andũ me wĩra ndamwĩra andũ me wĩra mũnyitaga me wĩra nĩ ũkoria mũhunjia waku athomete nginya ũtarĩ wamenya atĩ mũtumia wa ndigwa agĩkorwo plus 60 plus nĩ mangĩ maigana tũhenetie tiga ũguo ũmũrie straight kana ũratũhenia life frame na Bible ĩraiga mũtumia wa ndigwa korwo no kwa 60 rĩ plus rĩ kũu kũngĩ nĩ maigana tũhenetie koguo na fungu la 10 rĩarĩo maheni first fruit nĩ tũrerwo nĩ Bible no maheni nĩ atĩ ũngĩ ũratũhenia raita we umeria mũthuri ũyũ tiga kũhenia ũra toroka hiyo kanisa si kanisa verse ĩyo ndĩandĩkwo mũtumia wa ndigwa gũkorwo na 60 nĩwe I am who Ngai wacoka kwĩ Ngai rĩ naigua nĩ agũturanĩra na arĩa marĩ ake rĩu rĩrĩa Naomi rĩrĩa Ruthi gatambũkire your God will be my God and your people will be my people thĩ ya kĩroho nĩ aturanĩirwo na andũ a Ngai Boazi ndarorire na thutha nĩ athire kĩrĩa kĩngĩtũma amenye kairĩtu gaka nĩ kaũ na agĩkinyĩra mũno na agĩtuĩka mũrata wa Naomi agoka kũrehe irio tondũ nĩguo Naomi nĩ acokire Naomi arĩ mbarĩ ciao tondũ nĩguo nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ningĩ arĩ raini-inĩ ya Elimeleki nĩ mũthuri wa Naomi rĩ arĩ mama we waya koguo nĩ wa family makĩmenya Naomi tondũ nĩ atuĩkĩte wa ndigwa rĩu list-inĩ ya gũteithio ya kũheagwo irio nĩ andũ o torĩa nyumba 10 to nginya akorwo marĩa honoku no nĩ mekũrĩa maigua nyumba mũtumia wa ndigwa maigua handũ mĩtwĩra reanwo no magĩre na mweranĩre andũ aya na maheagwo irio ũguo nĩguo Naomi ambirie gũteithio nĩrĩa gwatuĩkire kwĩna kairĩtu gakĩrwo kuma ũmũthĩ gokae kũgetha ngano kũ ndagatindage agĩikara mũciĩ atarĩ ũndũ arekaga okaga wĩra nĩ arĩkarĩhaga Boazi nĩ anyitithania no nĩ gwatuĩkire Naomi nĩ akinya handũ rĩ harĩa rĩu ndĩragĩkwĩrĩte mũthenya gũkagota ndĩrakũruma chema cha jiuza kibaya cha jifanya nini jitembese uririkane Ruthi kairĩtu gako na wathakara ũguo wĩ wa ndigwa yani we to wa ndigwa
tondu agakirio kanini no kahike ringi uririkane ni ukuithetie no igari atika vanju riu nikeheria list ya gwitwo tunyamu tu riu nikamenyete uhoro ni muthuri wakuire kwaguo riu umenye gatingitarwo list ini yake atuiretu tutu Naomi haha niwe gutara kairitu ndigutinda ngithii into details tondũ kana no mũrũĩ no mũndũ athie thomerwo the chapter uthome Ruth as a whole yothe yani ti kanene chapter cio ti nene so kibaya cha jitembeza ndiraiga ari mũru tondu ari mubango-ini wa Ngai ira-ini no igua ni anyitithanirie na Ngai wherever you go I will go your people will be my people and your God will be my God of which Ngai wa Israeli ari Jehova Adonai niwe Elohim niwe I am who I am Ulewera Musa I am who I am beginning and the end Alpha na Omega niwe we tamarito macio mothe ore kuringana kiria wa muria riu ri Ngai ni amuturanire na Yahudi the ya kiroho no haha Boaz ri ni magia na iruga ni kwagiaga o hindi ya magetha ni mathondekaga tari pati kuria migunda-ini Naomi akira kairitu ni undu ngi Boaz ni munyui muthia ucio ni endete gukemba kirio gwika to guikara kanene akimuthondeka wega ngimwikiraga kuo ka ku impress getagwo atia dress to impress kimwikiraga kuo kega no imarakiumagarangite marari mwabu kure marona gatuire twa tukihumbaga matituire guku na kanjo wikire wega undu urahenia ukira andu aria angi undu urahenia wi hari ori ni uramenyeka na wikare ukimuroraga hari ari uria arathio na cenjia ruti Boaz akirio akenja gutinda akirugaruga he muikio Ruth ikarete haraihu athimeire rubiranywa eriro ni mathainirwo ni gukwethera muthuri umuthi oikare wega ndagucokeria ndaguhe muthuri wa family citu Boaz no gutegwo mokire gutega arehe mwari ethe muthuri na Boaz to ni murebi ni gutegeka no njohi uria rathie wanywa ya mbere ukoragwo wi sawa no kamenya rothe ureka ya keri ukanjia guthekia ndu utekumenya ria no ratheka nawe rothe mathakarire riu Boaz ambirie gutengeria everybody no to no munene ni ari kirio na bodyguard ira munyita na no gitonga no nginya neragucio kandu akerwo ni a tigana uyu ne bukaria rucio kana makaingatanio ni mabonsa make but finally Naomi awirite kairitu othe ni mariinuka ne muhete mucoro uria hakoragwo otaima haria Boaz aguthi gukoma utonye nguo-ini ciake tonyie maguru murebi ni murebi autaute igwa muikire guko akimenya nu akamenya rucini Boaz agithira agikoma handu eiko uria magwatuka riu mundu no gitonga na mbia konetigera CEO kogwa thire hanene ukira aria angi gatenti gake o mundu wake aria gubangite gukoma kairitu kaingirire kahora kindu ta 8 cia utuku pate ni thirira rothe ni ari una ni makomire tondu ni andu ni manyuite njohi ya muhigano yathondekagwo nyingi atonyirie maguru gwirie chama cha Jesus kibaya cha jitembe ura miaka 50 no raimire kanitha ura no se kwa kuhikia miaka 25 ya kuhikie atonyire nguo-ini agiikia maguru keikia kou gwicio na karutire nguo ciothe aitonya kuru thiini Boaz huru ni kaehoka rucini ahutahuta iguire hena mundu kiambia kamba gwiciria kihinga maitho gwa kirigo no ndirokire nake ri blackout oi Boaz ndari amakongo o gwiciria mbere ukoria ni kuhutetie ni kumaka aire tugathaka ona ni kanini we ona gutuika na waikuithitie no niki wona kuri ni andi muthuri mukuru uratigiria na kiasi othe manari kuu uroko ha enda muri hathi na ndu marahikio ni andu akuru Boaz ri mukuru uratigiria na kiasi othe niguo mandiko maugite urona haha ndi gagikira gakimaka gagiukira gakiura kenda go uguo kambe konekane tondu ni kamuonia ona mari okwe ndina menda we ni wendire ni mucoro guo thora thakoni Naomi no thaka gitama giki ole ndia Ruthi kwe murio iniro oiniro so tondu ria meranire your people will be my people they are kiroho ni kwandikirwo and your God will be my God kenda korwo githi kwihitithio makanitha-ini sema nyuma yangu ukamenya ciugo icio ni ciandikagwo no ugikahitithio ni mundu na mundurume kuma muthiga kana ndiga mwatiga no kathio ke denounce miari iyo ninga gutiga thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni magitiganaga ni ndwari kana kindu kingi tondu ndwi rucio ndugatore wohagwo ni ciugo warithi na kanua gaku ndakaya kumubundithia ciugo cia kanua cia hinya riu ri ni akiugire your people my people na haha riu ni anengerwo riu he undu umwe ngiohire Boaz ndakahikie mundu gwitwo Ruth tiwe mukuru na ko ni kurithi mundu ri urarithi ginya indo ciothe cia mukui na muru wa nyina na Boaz tandikai hau etagwo atia akiguruka ndarenda uhoro ucio ndangihikia Naomi mundu ukuithitie ni muturiku taki no na Naomi ndaramwenda tondu ni mukari na ni murui ni mundu muru
no no mukuru no ngwirire atia kwa Ngai gutithiaga the first borns first born no amuciari tondu nake Ngai niwe kau ni kare nyinendete biu ndangikarekereria gakarute wira wa muingi kana wira wa charity kana heni ni mundu no kana first born ciraruta charity icio kwa Ngai tiwe divine uria munini no kohetwo wira ucio Ngai niwe kau ni ka muciari ke wira kau ni mbeca kau Ngai ni arekereirie gathukume nio matongaga nio Ismaili no mahairwo nginya maguta everything inyo ya ngenyo muria kirikaniro so anyway muru wa nyina na Boaz agiturikaina niwe mukuru Boaz na nigwendaga arege oe kairitu to ne araka ne nanya kamugunda-ini ni acamire riu ni arenda mundu nakio ndagikwira chema cha jiuza kibacha jitebesa dada acha ukaa kwa nyumba umara ukanywa kawaini ukonywa waini nyingi muno nyita uria we you have to kiss a lot of frogs no nginya Ngai agigutongoria gwikiura kiria kiagiriire ndwagithie ningio gikisaga ciothe ndwakisi kina mamira riu ri nikio kairitu aturire ni kuria thuri no thuri gutire ogithio itavuga no mukwendaga mutikare munyihie we Never make sense no kana haya leo kwira ndakwe tondu ni wona ibuku ria Joel igire muhari wa 25 na 26 twiraga atia ndugacokeria ndiria ciarirwo ni itono no nginya Ngai agwethere mundu tondu itono ici ci kanitha gitono giki watu irio hothagira gitono giki akuhenetio ikare ha weterere muthuri gitono giki no mbeca ciaku kiraria kiranina wiritu waku rathirire kanitha wa gitono muhunjia gitono pastor gitono bishop gitono wale tura gwa gitono ate indo ciaku ciothe meka yaku yora o gwika atia ndweke ta Ruthi nyina ni mutumia mucanuku mathaini no mucanuku tarora wone Ruthi niwe marayakire no it was in a lineage riria nyitithanirie na Ngai your people will be my people your God will be my God that was a covenant nimecokerera Ngai ta prodigal son ni atia murenda kunjiguithia ni nimenya hande ataura riu ri onyite Ruthu ni acokire gikihikio ni gwagithire makiendana na makirihania ni indo ciothe igituika Ruthi ikuneo na Omino wokite nake niwe nyina wa Ruthi ni tawe rendia muiritu riu tondu ari muka wa murio Naomi akineo indo aneana muiritu wende kana urege Ruthi no guciara Ruthi na Boaz ni meguciara Obedi aciare Jesse aciare King David Jesse aciarwo nyumba ya Daudi nyumba-ini ya Daudi ni kwari na njamba ciathiaga bara-ini cikainukia itaha oguo mukuigua muigue coka wigue ta makogi kiaga gwitikia ati Ruthi ucio niwe cucu wa Jesu wende ka ndwende Ruthi agituika cucu wa Jesu ni undu wa covenant yake na Ngai your people will be my people your God will be my God na kaja ku worship Ngai wa Israeli what are you telling me tanto coke Luka 18 tane yandikwo ni mundu ndimithome nigetha nguririkanie we uraturite kanitha ngindo na nyito ria karugano kau ka Ruthi gathire ni gwenda unyite haria mugunda-ini uria hathie Ruthi atonya makuo-ini mao ndugathi gwetha muthuri wene wethi wetha waku ina kwira ugethe wene na Ruthi ndoire wene Boaz ndari na muka so no kora no ngithierirwo tuheagwo cia Ruthi no wari wa kirikaniro ndirageria gucokia bandiko-ini ma Luka 18 muhari 10 Luka 18 from number 1 to number 7 gwiciria uigwe rugano rwa mutumia rwa tuire thia kwa mutuaniri cira ni nje ni rahoete muno we kanitha-ini ucio rakoragwo mutumia wa tuire kwa mutuaniri cira uyu amuonaga rucini akanoga gucina ndaramwariria gucina ndamucokeria ta mweri mugima kana mieri 3 atekumwariria tondu negucia ni ma judges maria marihagwo no ni akinyire handu akigwo na hari itoi Ngai na ndire mundu nditigagira mutumia ni ngumurihiria ati ndio so kumwona haha ni anogetie ona niki ni anunga goka na giko ha rucini uyu kabade oguo niguo kwa Ngai tukoragwo riria rokaga kwi Ngai rucini ukamuhe rugano rwa muthuri waku kana muthuri wa worire kana mucii waku utunyanitwo kana indo ciaku kana ciana cia nyiraku iranywa njohi ndukananoge ni kwira Ngai nikio wira guhanda rucini handa hwaini no hande rucini na ranji na hwaini ti mbeca ni mahoya handa rucini uhande ranji uhande hwaini mutuaniri cira ucio twirarwo atiriri verse 7 ni anogire akiuga atiriri ona hari toi Ngai na ndire mundu tigagira mutumia ni ngumurihiria nikio Ngai arenda uke rucini uke ranji uko Ngai na rora patient yaku koguo ndu aria muthiaga uraturite hoete gukorwo uratura nyumba ya gitono muhunjia gitono ukirora tu yohoyagirwo ni uhoyagira gitono gikuohete kou na mithaiga yake na ndurae na idea ihinda ria Ngai ni rigukinya Ngai arore one uyu ti kwenda gwake ni kuohwa rohetwo uyu ni ahingukite uyu ni ohokete uyu ni ahonokete uyu ni arikitie kumenya ni kurarorite uyu ni acokete mucii as a prodigal son or my prodigal daughter ukerwo coka na mucii Ngai agakuhumba
ngurire Joel igire mwari wa 10 mwari wa 25 na 26 irakwira atia nginya ile ciarirwo ni itono ile ciaritwo ni cankerworms ne nginya ni ngigi ciothe ngai atua gukurihaga kuriha rita rimwe no ukorwo wina miaka 50 ndinaigana urire njugire 50 mutikaiga ni matharau no ngai akuhe rita rimwe kuwe ciana ithathatu thiini wa nda yaku ciothe rita rimwe uheo ciothe rita rimwe thikũ ici nĩ kũraciarwo na ciana ithano kana ithathatu ngai akenda gũkũrathima kũrĩha nginya iria ciarĩirwo nĩ itono icio ciothe watũire thiaga kũhothera atĩ nĩ nabii nĩ ahunjia nĩ na kũmaga kũiya ngai nĩoĩ wathiĩte kũmwetha ti atĩ ngai ndoĩ arabatara mũririkanie haha nĩho ngai okĩire haha nĩho ngai arokĩra as a judge Jesu nĩwe mũtuanĩri cira ũrĩa mũnene nĩegũkira igano ona okorwo we ndegũkiuga ta mũtuanĩri ũrĩa wa gũkũ thĩ nĩkĩo vaci ĩyo mũgwanja roria angĩkorwo mũndũ wa thĩ vaci ĩyo ya mũgwanja kwanza yũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ wa thĩ nĩ aratua cira wake o ũrĩ ngai ũrĩa watũmbire angĩũtua atĩa nĩkĩo ndaiga njĩkĩrĩrwo Luka 18 Luka 18 from verse 1 to the verse 7 to verse 7 nĩyo akoragwo akĩũria atĩrĩrĩ okorwo ndirariganĩrwo angĩkorwo mũndũ wa thĩ no atue cira okuo rĩ Kristo mũrũ wa ngai kana Jehova mwenyewe agĩtua wake atĩa we wĩohanĩtie na ngai rĩ kĩrĩa nĩkĩ kĩngĩtũma wĩcirie ngai wende gũtua cira ona ngai nĩ ekuga ona okorwo nĩ ũrorĩte ona okorwo ũratũraga kũrĩa Hellgate kana ũratũrĩte ũhenetio Bunyara Road kana ũratũrĩte Thika Road kana ũratũra Roysambu ũiyagwo ũhenagio wendagĩrio guoya mũtumia ũyũ nĩ gũgũtuĩra cira ũyũ waku ũmũthĩ mũtumia ũyũ ũmũthĩ nĩ gũkũhe kĩrĩa gĩothe watunyirwo nĩ itono mũtumia ũyũ kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ ngigĩ nĩ gũgũcokeria kana mũthuri ũyũ famĩlĩ yaku yorire nĩ gũkũnengere nyenda bora ũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa ngai rĩrĩa mũtumia ũraheo Kristo nĩwe waheanire rũgano parable ĩno yandĩkĩtwo Luka 18 wathikĩrĩria rũgano rũu nĩ ũkuona atĩ Kristo ageragia kuga we ũngĩgĩtwara mbere ya ngai no thitange ndũkanage kwĩra ngai ririkana niĩ ngĩtonya kanitha ũyũ ndaiguĩte andũ arĩa makiuga Bwana asifiwe niĩ nĩwe ndarĩ gũcaria ti kwaga itangĩathire no nĩ ndatuĩte itua ndikanakinya kwa mũndũ mũgo ngĩigua kũndũ gũkũrahunjio Kristo ngĩtonya niĩ ndiamenyete nĩ gĩterenge ndagũire ngĩtonya kwa andũ matarĩ etĩkia andũ a maheni mwathani nĩkĩo ndoka ũndekere nĩ nda-denounce maũndũ mothe ndĩrekithagio kũu nĩ ndaugũkwo muma ndanyuithĩtio kuo you have to break the covenant ka ũtaraigua Ruthi arahonokio nĩ kiugo kĩmwe tu your people will be my people verse 16 and your God will be my God na kũrĩa guothe wherever you go I will go kũrĩa guothe ũkanjĩra thiĩ nĩ ngathiĩ na nĩkĩerwo tonye harĩa ũtukũ mũgũnda-inĩ erwo tonye tenti-inĩ harĩa Boazi akomete atonyie magũrũ areka ũrĩa Naomi aramwĩra tondũ nĩehĩtire ndĩkaga ũrĩa ũrĩnjĩraga rĩu mũthĩ ti Naomi ũratwĩra nĩ kiugo kĩa ngai ĩka ũrĩa kiugo kĩrauga no ti ũrĩa mũhunjia arauga mũhunjia arĩhunjagia kũrĩa ndaga gũtaũrĩra ũru nĩgetha ũtũrĩa kũiyaga tũrĩa kũnyamaragia first fruit agakwĩraga nĩ indo cia mũgũnda nĩ mbeca cianyu ti mbeca irendio nĩ first fruit Christ became the first fruit ũrĩa tarutĩirwo nĩ ngai ndũgataũrĩrwo Bible ũrĩa rĩ nĩgetha ũtũrĩa ũrĩ ũiyagwo mwĩthomerei maandĩko mũrĩkoraga maũndũ marĩa mothe wĩragwo tiguo warĩkia gwĩthomera Bible coka gũkora nĩ yaguũririo in the New Testament everything was concealed until Jesus died now it became revealed roho mũtheru agĩtũhe hinya wa gũtaũkwo maũndũ marĩa mothe marĩtio hĩndĩ ya Jona ũgakora mothe nĩ mahingirio na gũkũ maũndũ mothe marĩtio hĩndĩ ya Joel ũgakora nĩmo maya itono irarĩ indo ciaku wona warekereirie itono citonye mũtũrĩre-inĩ waku tondũ warera itono ũturaga mbeca cigana ũkera gĩtono ũturaga mbia cigana ũguo gĩtono gĩkĩ nĩ kĩrĩendaga fungu la 10 thank you Jude Derito wana gĩtono mbia nĩ kĩrĩendaga fungu la 10 gĩtono nĩ kĩrĩendaga taithi gĩtono nĩ kĩrakwĩra nĩ kĩrenda sacrifice kũca nĩ ndũ na matingĩconoka Jesus became the sacrifice twarutĩirwo nĩ ngai sacrifice ĩtigarĩte is ngoro citũ cihehenjeke mbere ya ngai cikamwĩraga mathĩna maitũ ithuĩ twambĩtwo tũkenagia ngai ti tũtuĩke ngombo cia andũ arĩa angĩ mũrĩithia ararĩa ng'ondu kamuga kũrĩa nĩkĩ nĩ mbeca cianyu aramũrĩra kamũhũthĩra na thĩ ya kĩroho kamũiya hinya Ken Ngige thank you mwakĩigua rĩu rũgano rwa Cornelius no nyende mũndũ anjĩkĩrĩre chapter 10 ũthikĩrĩrie yothe ũigue ũrĩa mataũraga nĩgetha marĩ indo iria ngananie gũtirĩ kĩndũ gĩatheririo rũgano rũu rwothe ataũrĩirwo ũrĩa wothe Cornelius ndĩmĩethe nyendaga kũhũra mũno chapter 10 mũgathikĩrĩria yothe ũkaigua andũ ha gwĩkĩra YouTube-inĩ nyenda gwĩkĩra thimũ-inĩ
nekirwo nĩ mũndũ chapter 10 na Gĩkũyũ nigetha makanyitaga wega. Akenda hori akiona kĩoneki eterera wait kajokie atũmwo gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩ kũu Kaisarea nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Korinelio ũrĩa warĩ mũnene wa thigari 100 cia mbũtũ ĩrĩa yoĩkaine ta mbũtũ ya Italia. Mũndũ ũcio na andũ othe a nyũmba yake nĩ meyamũrĩire Ngai na makamwĩtigagĩra. Nake nĩ aheanaga indo ciake na ũtaana kũrĩ andũ arĩa marĩ abatari na nĩ ahoyaga Ngai kaingĩ. Mũthenya ũmwe ta thaa 9 cia mĩaraho rĩ, akĩona kĩoneki. Akĩona mũraika wa Ngai wega ũrĩa wokire harĩ we na akĩmwĩra atĩrĩ, Korinelio. Korinelio akĩmũrora aiyũrĩtwo nĩ guoya akĩũria atĩrĩ, nĩkĩĩ Mwathani? Nake mũraika akĩmũcokeria atĩrĩ, mahoya maku na indo iria ũhete andũ arĩa athĩni nĩ ikinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai rĩrĩ iruta rĩa kũririkanwo. Na rĩrĩ, tũma andũ mathiĩ Jopa magĩre mũndũ wĩtagwo Simoni na nowe wĩtagwo Petero. Araikara gwa Simoni ũrĩa mũtanduki wa njũũa ũrĩa nyũmba yake ĩrĩ rũtere-inĩ rwa iria. Rĩrĩa mũraika ũcio wamwarĩirie athire, Korinelio agĩĩta ndungata ciake 2 na mũthigari ũmwe wamũrĩire Ngai na arĩ ũmwe wa andũ arĩa mamũtungatagĩra. Akĩmera ũrĩa wothe kwahanĩte agĩcoka matũma Jopa. Mũthenya ũcio ũngĩ warũmĩrĩire ta thaa 6 cia mũthenya marĩ njĩra-inĩ makuhĩrĩirie itũũra rĩu rĩ, Petero akĩhaica nyũmba igũrũ nĩgetha akahoe Ngai. Nake akĩigua ahũta na akĩbatario nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Na rĩrĩa irio ciarugagwo rĩ, akĩgocerera. Nake akĩona igũrũ rĩhingũrĩtwo na kĩndũ gĩatariĩ ta gĩtama kĩnene gĩkĩharũrũkio thĩ kĩnyitĩtwo mĩthia 4. Nakĩo kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe ya iria irĩ magũrũ 4, ona nyamũ iria itambaga thĩ, ona nyoni cia rĩera-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mũgambo ũkĩmwĩra atĩrĩ, Petero, ũkĩra, thĩnja na ũrĩe. Petero agĩcokia atĩrĩ, aca Mwathani, ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre kana kĩndũ kĩrĩ thaahu. Mũgambo ũkĩmwarĩria rita rĩa kerĩ ũkĩmwĩra atĩrĩ, ndũkanoige kĩndũ ona kĩrĩkũ kĩrĩa Ngai atheretie atĩ ti kĩamũre. Ũndũ ũyũ wekĩkire maita 3 na o rĩmwe gĩtama kĩu gĩgĩcokio na igũrũ. Na rĩrĩa Petero eyũragia gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu onete rĩ, andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Korinelio makĩona harĩa nyũmba ya Simoni mũthikĩrĩria anja tirio rwakarĩe magĩrũgama hau kĩhingo-inĩ. andũ a thikũ ici matiendaga gũtaũkwo. Magĩtana makĩũria kana Simoni ũrĩa wĩtagwo Petero aikaraga kũu. Na rĩrĩa Petero eciragia ũhoro wa kĩoneki kĩu, Roho akĩmwĩra atĩrĩ, Simoni, harĩ na andũ 3 maragũcaria. Nĩ ũndũ ũcio, ũkĩra ũikũrũke ũthiĩ nao na ndũkagĩe na nganja nĩ gũkorwo nĩ niĩ ndĩmatũmĩte. Petero agĩikũrũka akĩĩra andũ acio atĩrĩ, nĩ niĩ mũndũ ũcio mũracaria, mũũkĩte nĩkĩ? Na andũ acio magĩcokia atĩrĩ, tumĩte gwa Korinelio ũrĩa mũnene wa thigari 100. Nĩ mũndũ mũthingu na mwĩtigĩri Ngai na nĩ atĩĩtwo nĩ Ayahudi othe. Mũraika mũtheru aramwĩrire atũmane ũthiĩ gwake mũciĩ nĩgetha aigue ũrĩa ũrenda kuuga. Hĩndĩ ĩyo Petero akĩĩra andũ acio matonye nyũmba matuĩke ageni yake.
muthenya ũngĩ warũmĩrĩire Petero agĩthiĩ nao na ariũ a ithe witũ amwe kuma Jopa magĩthiĩ nake. Naguo muthenya ũcio ũngĩ warũmĩrĩire magĩkinya Kaisarea. Korinelio agĩkorwo ametereire na etĩte andũ a nyũmba yake na arata a hakuhĩ. Na rĩrĩa Petero atonyaga nyũmba, Korinelio akĩmũtũnga na akĩgũithia magũrũ-inĩ make amwĩnyihĩirie. Mũthee ũrĩa. No Petero akĩmũkĩria akĩmwĩra atĩrĩ, rũgama, niĩ ndĩ o mũndũ ona niĩ. O makĩaragia-rĩ, Petero agĩtonya thĩinĩ na agĩkora gĩkundi kĩnene kĩa andũ. Akĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũĩ wega atĩ Mũyahudi ndetĩkĩrĩtio nĩ watho kũgwatanĩra na mũndũ wa ndũrĩrĩ ona kana kũmũcakĩra. Ndiagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ti mwamũre kana atĩ arĩ na thaahu. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ndĩratũmanĩirwo ndĩrokire itegũkararia. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩrĩa kĩratũmire ũndũmanĩre. Nake Korinelio akĩmũcokeria atĩrĩ, matukũ mana mahĩtũku ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa ngĩhoya ithaa-inĩ ta rĩrĩ rĩa thaa 9 cia mĩaraho. Mũndũ warĩ na nguo ciahenagia akĩrũgama o rĩmwe mbere yakwa akĩnjĩra atĩrĩ, Korinelio, Ngai nĩaiguĩte mahoya maku na nĩaririkanĩte iheo ciaku iria wanahe athĩni. Nĩ ũndũ ũcio tũma na Jopa wĩtĩrwo Simoni ũrĩa wĩtagwo Petero, nake nĩ mũgeni gwa Simoni ũrĩa mũtanduki wa njũa ũrĩa rũtere-inĩ rwa iria. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndagũtũmanĩire o hĩndĩ ĩyo na nĩ weka wega nĩ ũndũ wa gũũka. Rĩu ithuothe tũrĩ haha mbere ya Ngai nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa wothe Mwathani agwathĩte ũtwĩre. Nake Petero akiuga atĩ, rĩu nĩ ndamenya kũna ũrĩa arĩ ma atĩ Ngai ndarĩ mũthutũkanio, no atĩ nĩetĩkagĩra andũ kuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa mamwĩtigagĩra na mageka ũrĩa kwagĩrĩire. Inyuĩ nĩ mũĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai atũmĩire andũ a Isiraeli, akĩaria ũhoro mwega wa thayũ na ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani wa andũ othe. Inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa gwekĩkire kũu Judea guothe, kwambĩrĩria Galili thutha wa ũbatithio ũrĩa Johana ahunjagia, ũrĩa Ngai aitĩrĩirie Jesũ wa Nazarethi Roho Mũtheru ona hinya, na ũrĩa athiaga agĩkaga wega na akĩhonagia andũ arĩa mahatĩrĩirio nĩ hinya wa mũcukani, tondũ Ngai arĩ hamwe nake. Ithuĩ tũrĩ aira a maũndũ marĩa mothe ekire thĩinĩ wa bũrũri wa Ayahudi ona Jerusalemu. Nĩ mamũragire na njĩra ya kũmwamba mũtĩ igũrũ. No mũthenya wa gatatũ Ngai akĩmũriũkia kuma kũrĩ arĩa akuũ na agĩtũma onekane kũrĩ andũ. We ndonirwo nĩ andũ othe o tiga aira arĩa Ngai athurĩte. Akĩonwo nĩ ithuĩ, o ithuĩ twarĩanĩire na tũkĩnyuanĩra nake arĩkia kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Nĩatwathire tũhunjĩrie andũ na tũrute ũira atĩ we nĩwe Ngai amũrire atuĩke mũtuanĩri ciira wa andũ arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte. Anabii othe nĩ maheanaga ũira wa ũhoro wake atĩ mũndũ ũrĩa wothe akamwĩtĩkia nĩ akamũkĩra ũrekeri wa mehia na ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Na Petero o akĩaragia ciugo icio-rĩ, Roho Mũtheru agĩikũrũkĩra andũ arĩa othe maiguire ndũmĩrĩri ĩyo. Nao andũ arĩa metĩkĩtie a thiritũ ya arĩa maruaga arĩa mokĩte na Petero makĩgega mona atĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru nĩ gĩaitĩrĩirio andũ a ndũrĩrĩ o nao. Nĩgũkorwo nĩ mamaiguire makĩaria na thiomi makĩgocaga Ngai. Hĩndĩ Petero akĩũria atĩrĩ, harĩ mũndũ ũngĩgiria andũ aya mabatithio na maaĩ? Andũ aya nĩ mamũkĩra Roho Mũtheru o ta ithuĩ. Nĩ ũndũ ũcio agĩathana mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magĩcoka makĩũria Petero aikaranie nao ihinda rĩa mĩthenya mĩnini. Ngwendaga mũnyite hau. Rĩrĩa ũkũheanio atĩ nĩ ciatheririo irio-rĩ, when we come to the New Testament, Ngai nĩahũthĩrire nyamũ o icio kũheana ũhoro ũngĩ mwerũ. Mũndũ ũguũrĩirio nĩ Roho wa Ngai nĩanyitaga. Na ũhoro ũyũ wĩtaũrĩte wega Matendo ya Mitume 10, ũthiĩ ũthome ibuku rĩa Atũmwo 10. Ũthome chapter ng'ima ti sentence ĩmwe. Rĩrĩa Simon Peter ima kũhoya thaa 9 igũrũ wa nyũmba o gũkĩrugagwo irio we akĩhaica igũrũ. Agĩthiĩ akĩonio agĩnyitwo nĩ gatoro ka ndagĩka 2. Akĩonio gĩtama kĩnyitĩtwo kona 4, gĩtama gĩa kona 4 kĩnyitĩtwo. Gĩcoretwo nyamũ ciothe thahu na ndĩ mũgiro. Erwo kĩro thĩnje ũrĩa. Ti irio eragwo arĩe.
andå arä a memå nä metä kä rio kå ingä ra in Christianity nä metä kä rio maiyå rio na roho na mabatithio nä kä onio onake nä amå ria maita matatå nä må konibamaga inyuä må thä å yå agä kå yå kana rotakä roto kä må gatangä ra kanitha no gathimä tandaå-inä kwä ndäronire igå rå rä ahingå ka na ndå nonio kana rä rahingå ka gomerio nä thä kana rä rahingå kaga tå turä rio mbura ya gä kuo nä mwambaga gweterera Simon Peter aigire maita matatå aca tondå niä thiä ndarä a kä ndå gä thahu kana kä ndå kä må giro aca mwathi wakwa akä onio rä ngä akä rwo Peter å kä ra å thä nje na å rä e nä weretwo Petro å kä ra å thä nje na å rä e akiuga aca niä ndingä rä a tondå ndarä a kä ndå kä må giro kana kä ndå gä thahu areganire na maita matatå gä tama ä kä mweherera ngai akä menya we tondå ndatå mana kå rä a rä nake Kornelio nerwo tå mana Jopa kwa må ndå wä ho wä tagwo Simon the Tanner må tandä ki wa njåa kå rä a Jopa gwake må ciä ngai angä tå mana nginya location nginya rä two nä aneanaga aya angä moka makiugaga ndä rona Njoroge Kamau Njeri bullshit ici tikoragwo arä å rathi ndå korwo tä hena må ndå rå me ndä ronirio uga no ngai ndatukanagia ngai ndehä ngä caga atå manire gwa Simon wa Tana tondå nä kuo Simon Peter arä erwo oke nä ekå mwä ra maå ndå marä a nake Simon Peter nä wä na ndå mä rä ri å yå å yå erwo nä å kå heo maå ndå nä å ndå egå kwä ra tå manoke gå kå gwaku tondå å honokio Simon Peter rä kä å kinyithia magå rå gwake å honokio nä woka tondå nä watigä irwo bungå ro nä Kristo mathaa 16 mũhari 19 nä aneo bungå ro koguo we ena rä ekå hingå rä ra andå må rango wa Christianity mahoya marä ekå hoya ciugo iria gå tamå ka nä amahandä ra kä rathimo nä amahandä ra å honokio nä kerwo agä rwo oke nake kå rä a korwo nä aheo message heagwo andå erä ngai nä arä gå ira ngai ndangä gå tå ra kwaragä ria atä nä njarä irio nä ngai nyonirio njarä irio hatarä må ira å ngä å ra koguo roka gå twä ra wä rirwo tå batiä gå korwo twetereire roho wakwa nä ndä ramenya nä ndotire na Njoroge nake Njoroge okä anjä re Wanjirå nä ndotire angä rwo ngwä re å nani ngwä re nä nguonire kå ndå tå kwaragia watwä ra å å rathi rä thie å guo må henagio mwonagio inyuere both sides må korwo mwetanä rä ire ona ndå rä a monagio kå hikio nä ng'ania må ndå å cio nä onagio ng'anie må ciä gwake kamå tirä mwamenya å guo nä guo ngai akomunicataga na andå ndå mä rä ri ici ingä tå ra mä tandao-inä må heagwo ngai aranjä rire ngwä re å korwo arä må ceneneko wa ngima na iroto to nä å ranjä ciria nä kä o å rotaga nani å batiä å kä heo nani ngoro njä rä two nä getha ngoro yakwa ĩharä rä irie å ndå å cio na ngwetereire ndå mä rä ri itirathagwo andå marathga ovyo kahenio ndä rakå rathä ire nä kå rarathirwo gå tithiaga å guo rä a må kamenya ngai nä å raigua må thiri å nginya ti må honoki Cornelius erwo tå managwo Simon Peter å rä a å koragwo Simon the Tanner å rä a å koragwo kå rä a Jopa må tandä ki wa njåa nä kuo Simon Peter arä oke akå he å horo wa honokio oke ena message yaku nake å rä a kå rä onio å kä ra å thä nje na å rä aiga niä ndirä ndarä anä ra kumbe nä tondå ndarä anagä ra na Gentiles na ratå mwå kwä Gentile kamä honokie na nä getha ngai amå konibamä re nä we å kwendaga oke amå hoere å honokio rä akä maiyå ria na roho marä othe nä getha morie no ngä girä rä ria iko ngai na maiyå ria na roho rä ona mehä raga roho no warä a ahonokie nä Kristo roho nä wa Yahudi tu nä mokä irwo nä Jesu aca rä u nä amba amenyithio indo ciä thahu na itarä thahu nä ciaturanä rwo tirio ciaragio horo wacio nä andå mataruaga maruithio merwo marue moke matukane mahonoke mahunjä rio injiri andå othe nä metä kä rio nginya må Yahudi må ithiramu haha no må hunjä rie kuma thaa ici okorwo ndå roä no må ikaranie nake å må he kiugo gä a Kristo tikuo nä må ndini akamenyera kå å nä må hä ndä må hunjä rie injiri ahonoke wacemania na må caina mwä Kristo nä ahonanagia ona nä ahonanagia Kristo wa mwä tä kio na maitho nä monaga wä må tumumu wa gå ciarwo å kamå ririkania rå gano rwa må ndå someone born blind å kamå he rå gano rå å kamwä ra må tumia wauraga å kamå he rå gano rwothe Kristo ekire nä getha akamenya Kristo å ramwä rä ra we ti kigugu agäikarä te handå getereire gå cinä rwo undi ti gä bati nä må ndå acio mahoyaga kä bati gä ikarä te hau gä cinagä rä rwo undi magetä kä nä gä kå ruta wä ra kamwä ra citå ti canamu citå nä biå nä må ndå wä ho nä iyå andå nginya na roho nä må rå wa ngai no nginya må introduce nä Jesu ra introduce kå rä andå matarä mamå igua nä metä kä rio kå iyå rio na roho akwä ra niä no honoke kå rä ngai å cio kamwä ra maä me haha må ndå ugåkwo maå ndå mothe maithiramu mwä kaga ta njä ra nä getha må maigå ke denounce your beliefs wä tä kia Kristo må rå wa ngai he må ndå å ranyitwo ndä rauga no ndä mwä raga kä å ngano gä kä nä kä arä a roho harä rä irie metha nä njare ya må gate wa muoyo gå kå no roho nä we må gai warigwo nä hitho inå kaga å hå tie kå inå ka å hå tie nä kå hå ta kwaga kiugo kä a ngai thä inä waku ti ngima nä andå na maigua rangånjio mecege nä airio Bibilia å rä a å mä thomaga å tangä thoma chapter ngima å nyita hau kä enda hamaanicaga atä å ngä thoma å kä rå garå ndå ngä nyita na nä kä maiga nä ciatheririo nä ciatheri gä therio kå nä kä enda kå rathi chapter ngima nä getha å kore Simon Peter nake iga ndarä aga arega matatå kä tama ä kä eherio
niguo kioneki ndanataririo ndungi korwo ni muhunjia wa muthi angiuga nie ni njitikiririo kuriaga nginya nyoka ciukire nyamu itari maguru magogo maria metai anga ndonio nderi nyonire nginya ruhuhu rwatherio rugiukire na muraika na ndonio biu nderu ukira uthinje no ri korwo ni muthi ungithinja nginya ruhuhu ri to mutietagirirwo na guthikiriria Ngai tondu Simon Peter ari o tafakari ni akioneki kiu Ngai aramaanisha atia aiguire murango wa guthaguthwo ndundundu akirwo munene witu ri muthuri witigirite Ngai ri mundu mwendwo ni andu na mwendwo ni Ngai ri tondu narutagira Ngai magongona makuhia thini irio ri witagwo Cornelio ri aroniria muraika wa Ngai muthenya wa ira hwae ira muthenya thaa kenda na arerwo tumane guku ahairwo nginya location ni Ngai ni muraika ucio kuria tugukuruta to tutigagutige turathie nawe riu nake akimenya bas ni toria thaa icio kireherwo ndumiriri ni yani uke muithiramu gwakwa ni ukurotete kihoya ugiga crusade kundu gwa ithiramu ucoke waku kuringaringwo ni muithiramu akwire rero ndigagutige mundu wonirio raini yaku ati we no kumuhoera murimu naguo ni wokunina direct wona kindu ekwonete maundu ma Ngai niguo marutaga wira no nginya mu connect na mundu ucio munathi gucemania mundu wina ndumiriri yake ni akuhea connection ya message iyo ti mundu makoragwo akitwira Ngai augire Ngai nginya gituhenia tutiramenya gutikoragwo ndu tocio nginya thio mire mo makanitha-ini bona Mungu amesema haribari baba ni gucora muko macoranire ni ndungijira ndu Ngai atanjirite na njitikie no gitinda ukihenia Ngai anjirire Wanjiru muthi angaki no nginya Ngai ucio ragia nawe ni wendire fufu na ni wendina matu na ndakoma ni anginjariirie itha na kioneki kana kiroto kana ndumanire ni angimenyithirie before kinyite muira undehere yaku ya confusion Ngai ni agirwo konania amenyithitie kwina mundu uroka na arakurehere ndumiriri itari njega kana ndumiriri njega Ngai aragia na ithui thuothe riria ukamenya uguo ndugahenio ringi no mundu muku utaragia nake tondu gitawe ni Ngai waria me muoyo tondu na communicate na riothe me muoyo no ti wari akuo tondu macio akuo gutiri ndu mangiteithania ona Daudi ni wathoma handu kaigua kimwira riu ri reke ngutungate riu ndi muoyo tondu aria mari ukiri-ini matiri mangiguteithia Lulu Bridge exactly. I tell them nowadays takagi ujinga. Oh, never heard of this scripture. Naelewa in special way. Purity wa inaina. Tadi thomere. Thoma chapter ngima ya gerea chapter 10 yo their Acts. Odio igo. Osoke we thomere nyamu ino ya Luka 10. Luka 18 ya mutumia uria watura kwa mutuganiri cira. Ukwanje kuerewa Bible na njire ngithome hothe woigwa. Tondu kuragia chapter 7. We aikoro mutumia uyu ni muthinjiri Ngai mundu ri yani jaji mundu na ni araigona hari tawe Ngai na ndiri mundu etigagira mutumia uyu ni ngumuteithia njeherere iyo ngitura uririire Ngai weciriria Ngai ndaigaga enough Ngai ndanogaga ni maithori ma andu ugatura hau uriraga wi genuine na ni mathina uyu uri hona ni witindikiriirio uru utindikitwo kona ine ni mundu biu maithori Ngai ni akinyaga handu riria ukamuthomera Luka iyo muonie mwathani no augire Kristo Jesu no aheanire nyamu ino parable ino ati we ogeka manene gukira maria mangikwo ni mundu wa thi aikorwo ni mutuaniri cira wa guku thi na wa thi ni arahota guteithia mundu cira-ini mundu hatikitwo na gatunywo indo ciake ni nani ni nyumitwo kihoto tondu Kristo endaga mundu urarugama na kiugo giake nduri hindi ukarugama na kiugo umo kihoto igo ni ati uranjira we murabatara kumenya tu kiugo kia Ngai mumenya igwithomera ndugathomerwo ndukamenya Bible watura kanitha tondu ndu matiathire nginya Bible study aingi ao ti athomu Bible na aria athomu matiuritio na roho aingi ao ndigocoka kuga rero ndigocoka gutaraniria ndothe basket mo tondu hunje ni ingi muno na aria maria muratha ici no aingi maramuranura moya-ini kiama kiao kiho kiumite koguo mutikamenya Bible tondu ndu matirako mathomete nginya theology andu matiuritio na roho wa Ngai wa kumenya gutaguko ni mandiko koguo marithomaga raini igiri makarani nacio na magamwitia sadaka no karuta tondu mokite kumuia mokite mena intention ya kugira indo cianyu uhunjirio ifungu ria 10 igoti ria hingirwo uhunjirio rutai fast bonds fast fruits hai soka kuigwa gutiri indo ta icio Bible-ini Ngai agiririe nginya Ibrahimu arute Isaka nigetha akaruta wake nawe turite hinyiriirio Ngai akirega John agakwira thikũ ithatũ nda-ini ya mukiri akimuhe oxygen enda-ini ya thamaki nigetha Kristo gaikara thikũ ithatũ nda-ini ya mbirira kiragukua tondu urathi urahingia ni wa mundu goka guikara mbirira-ini thikũ icio ithatũ na acoke acomoke na bunguro ciathiĩte na Saitani kuma hindi ya Adamu mehia ma Adamu makininirwo hau mundu gucokanio na Ngai uthuria twekiritwo na Ngai ni Saitani atigite ahitithania Ngai na Adamu mugunda-ini wa Edeni Jesu agitucokania
agicokia ndugu itu reconciliation itu niria na kigira funguro Hades for 3 days na kĩriũka na andũ arĩa makuĩte marĩ athingu haigũtangĩoneka njamba ciĩrutĩire ikamenyithia andũ Ngai ndageragio nĩguo mũmwĩtigĩre mwage kũmũgeria arutani Ngai na mũnyite ũndũ ũcio na mũrege mahaki mahakagwo tũnua mũmenyithia andũ othe Jehova nĩ mwaki tegũtũhunjagĩria maandĩko matarĩ ho maandĩko matarĩ kuo mataminĩte kĩndũ mũthoma Bible ta novo mũgoka nayo mũkarani nayo na mũkahingũra kanitha Bible ndĩkoragwo ndĩthomagwo ũguo mũthomaga it's the word of God na spiritually ndĩminaga exactly ũguo wathoma ta novo kwa gũtũthomera ũrĩa wathoma mabuku ũrĩa ũngĩandĩka mabuku maku ũthome nĩguo tũthomagĩra Bible na ũkarani nayo na thĩ ya kĩroho maramaanisha ũndũ ũngĩ maandĩko macio ni Psalms 34 nĩ mũndũ nĩ Mkenya harisi Psalms 34 verse 18 mwathi mũgĩthoma maandĩko mwĩkagĩrwo nĩ risi na mũndũ ũrĩa ũngĩ othe ndĩkĩra maandĩko mũgathi mũthomete gũkũ ithuothe nĩ twandĩkanagĩra maandĩko ma Ngai boro kandĩka meha na marauga atĩa oko wĩkiuga ũrenda gũtwĩra kĩha na kĩrauga atĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mehaha marenda gũthoma kwa andũ mokaga tu gũkũ nĩ ũndũ wa kũnyotera na kũhũtĩra kiugo kĩa Ngai na rĩu no nginya tũgayane irio ici tondũ nocio ingĩtũhũnia kĩroho kũrĩ andũ matũraga kanitha icio nĩ ũndũ arenda kũndũ gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩu agĩtũra kũndũ tondũ nĩguo pastor tarathoma wega mũno tarathoma wega no ndaramũtaũrĩra ũrĩa kũrĩ tondũ nĩ motivational speaker thiaga kũmũhe show o teno ndĩmũheaga haha rĩo kamenya gwĩthomera Bible ndũkahenio rĩngĩ ndũkaiywo the word is for me tonight spot on means we andigũkuonete wĩ gũkũ karibu sana rĩo kaigua wĩ free nĩ ũgatũhĩra ũhoro ũcio wakwa thire wanjikũ andigithe Saudi njokirie na wĩ thutha kana nĩ nyamũ ĩno ĩ thutha tondũ ithuĩ twĩ message-inĩ ya mũico wĩ kũnene mũno ndĩraikũrũkia kompiuta ndĩreka atĩ ndĩranyohe message ĩno ĩmwe ndiramenya ndĩnginyĩte ĩraiga chat disconnected haya chat nĩ disconnected ciakĩrĩa unable to connect to chat ngĩrũmĩrĩra ici ciĩ haha yes ũhoro wa gũhenagio nĩ ma fake pastors tiga gũtwarĩra andũ mbeca ciaku thiĩ ũcarie mwana wa ndigwa ũtathomaga itũũra rĩaku mwana ũrarĩkirie thukuru high school araga mũndũ ũngĩmũthomithia ũkamũtware university ũkona hetũkĩte mũthomithie ũguo nĩguo ndũrĩ ũngĩka mwega Kornelio aririkanirwo nĩ Ngai agĩtũmanĩrwo nĩ ũndũ wa gwĩka wega arĩ mũheani na ahoyaga Ngai hingo ciothe o toguo ũrĩ mũhoi na ũkorwo ũrĩ mũheani na aheaga thĩni na ciana cia ndigwa akĩririkanwo matu-inĩ tondũ Ngai igĩte nĩwe Ngai ithe wa ciana cia ndigwa ciana ici rĩngĩ itirĩ ithe na itirĩ nyina makuire tene ciacoka ciaciarwo ciateo twĩ tũnini twatũra tũrũra twĩkĩ twona na children's home ya mathomithia rĩngĩ mwene children's home ciacoka yaharagana amĩhinga ciana icio mũna expect ithiĩ kũ tondũ nĩ ng'ima cianjia gũthũkũma irio nini ũngĩigua mwana ũcio nĩahetũkĩte arĩ na mbia kiuma high school rĩ kana ĩrĩ ũrenda ndie mandathi nĩkĩ kana ũrenda ndie makara nĩkĩ ndũhandĩre Ngai ũcio na hota gũgatũma ciana ciaku nacio ikaheo ikaririkanwo nacio igatũmanĩrwo oko hikĩtio nĩ gĩtoka to nginya ũgatũmanĩrwo atĩ tondũ wa mbeca njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ na ũgagũtũmanĩra ũrĩ mũrwaru ĩno Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ haya nginya na thĩ ya kĩroho no ũkorwo ũrĩ mũrwaru na ndũĩ mũndũ ũngĩtũmĩrwo kĩroto-inĩ ũtũmwo mũndũ areherwo mũndũ ũcio okorwo nĩ mũthuri waku areherwo nginya harĩa arĩ na niĩ ndĩgwanjirwo ndote nyuma crusade kũndũ na ndokĩria cionje ndĩracoka kuona mũndũ ũrĩa atĩ agĩthiĩ na magũrũ maũndũ maingĩ ona mekĩkagĩra thĩ cia kĩroho ndatũmwo kũndũ ndĩkuma ta ndatũmwo Kenya njigĩrĩre mũndũ moko na njoke ndĩrĩo haha nake ũcio akorwo akĩrota tĩnyonire Wanjiru ũrĩa nyonaga agĩtũhoera gũkũ na yuma crusade na twokĩra ũcoka gũkĩra okĩre mũgima nĩ igana metĩkĩtie Ngai nĩeka maũndũ macio ta moko igũrũ tondũ nĩ maũndũ maingĩ njĩkagĩra thĩ ya kĩroho nĩona ingĩhonera kĩroto-inĩ physically mwĩrĩ ũcio kĩndũ kĩu kĩrarĩ handũ hau hararĩ na thĩna ũthiraga biũ niĩ njĩtĩkĩtie Ngai arutaga wĩra ũtukũ na mũthenya ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ rutaga rĩrĩa tu hoka mũhunjia kanetwo angĩkorwo nĩ ũtwaranaga na Ngai yani maũndũ maku mothe matwaranaga na Ngai ndarĩ hĩndĩ ona wĩ open ona hingũrĩte maitho kwĩ maũndũ maku maraharĩrĩrio mega ũgitĩri ũrĩa kuo nĩ mũneane wĩragwo wĩhumbe kiugo kĩa Ngai ta armor put on the armor of God ta bulletproof rĩrĩa thĩ ya gũikĩria mĩguĩ ĩnyitagĩrwo rĩera-inĩ ĩkahũndũrwo kũndũ ũtoĩ
tondu wetagwo Ngai ukoragwo hithitwo hindi ciothe ni thakame ya Jesu Kristo wakorwo rigicĩirio na rugiri rwa mwaki tondu Ngai ni akũĩ ndari hindi angigutiga we ndworire njĩra-inĩ cia Ngai ukoragwo hindi ciothe winyitithanĩtie na Ngai angigutiga ni ta mũrata waku tondu ngiuga mũrata waku ni akwamĩte depth-inĩ ri mathirĩ-inĩ ri undu ucio ni uguthĩnagia ona korwo ndũrenda kũrĩngĩ kũmũteithia ni ũrathumbũka ĩndĩ ndarega gũteithia ng'ania nĩkĩ kauta ngĩthi tũikare thĩ nake njigue kana ndĩngĩhota gũsolve kana no ndĩkĩmwethere wakiri ũkũmũikiria kũndũ ta bankruptcy nĩgetha cianyihanyiha tũkĩrĩhe cigana kana tũreke cithiũ ũndũ ta ũcio ni ukaga no korwo ti mbeca gũka na advice mũrata ni ũrathumbũka ũguo nĩguo watuĩka mũrata wa Ngai ndũngĩrĩa thĩna no nginya atũmane ta rĩu ciana cia Isiraeli ni gũkorwo tu ciana cia Isiraeli Musa arĩkĩtie nakuo tondũ atigeka manda na akĩũra na agĩthiĩ bũrũri wĩ kũraihu mũno kũndũ atangĩcoka na ihenya kwa Jethiro kũrĩa athire agĩkora mũthuri ũcio arĩte airĩtu atheri na ndarĩ na mwana wa kahĩĩ akĩrwo ararĩrĩra ona amonirie we arĩ thabarĩ-inĩ agĩthiĩ akĩroka tangĩikara gũkũ gwitũ akĩũria njĩkage atĩa no ndeithagĩrie gũkũ nĩ kũrĩithia tũrĩithagio ti wĩra ũngĩ ũrutagwo nake acarĩ mũthĩnjĩri Ngai wa kũu Midian so rĩu rĩ Jethiro rĩ no ikaraga ta mĩtugo ya andũ a Midian tondu akihikirie Mũmidiani rĩu agĩikara kũu ũguo tondu akĩona mwana Musa ndaruithĩtie mũriũ ahikia Mũmidiani nikĩo Ngai endire kũraga Musa nĩ kũrega kũruithia mwana rĩu rĩ ndagĩrĩirwo kwĩra atĩa Ngai nĩacokire kĩmatũmanĩra Ngai ndarĩtũmana Musa no arĩũka na Musa akĩgeria kũreheire Midiani ndigũthiĩ ni na kosa ndakagia maũndũ mamwe mothe ndenda njĩke rĩ niĩ na nĩ ndondoiraga rĩ Musa arĩ andũ arĩa maragia kiugo kĩmwe magĩtondoiraga nĩ atondoira arĩ na wathe no Ngai ndarondire wathe amwĩrire Musa akĩreheire Midian biũ twĩtenda gũkua kwerere gũcoka kũu tondũ amenya kũrĩa gũthiĩ kuohwo watho na watho nĩ amenyekete kosa nĩ Mũyahudi nĩ arenda gũcokerera andũ ao nĩ amenyekete na tũire areretwo akĩheagwo hĩtire andũ ao kumbe arĩ o mũgima rĩ nĩ araririkana we nĩ athiaga nĩ acembagia agathiĩ gũcerera andũ ao nĩ aramenya Miriam nĩ mwarĩ wa nyina nowe warĩhĩtwo muongithagia atĩa mũnaci matiamenyire kũra nĩ amirirwo nĩ nyũkwa gũkũ nĩkuo kwa nyondo inyu nĩ aya maratecwo Musa ikaraga rĩu magũrũ merĩ in and out kwa mũthamaki rĩu nĩ amenyaga egũthiĩ gũpanishwo na punishment ya gĩkuũ ndangĩacokire nĩkĩeraga Ngai ngwĩka atĩa na ngwĩka atĩa ngũkorwo ngĩteithio nũ ũndũ ũyũ Ngai akĩmwĩra nĩ ngũharĩrĩirie mũrũ wa nyũkwa Haroni nĩ ndĩmũtuĩte mũnabii wakwa na Miriam wanyu ngamũtua prophetess nĩ ndĩmaharĩrĩirie nĩ megũgũteithia everything ndũkagĩe na guoya wĩna andũ wanyu nĩ wĩna mũndũ wanyu nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ ũgĩaga na hinya wa kũmenya thiri tingiuma nja ciaku mũno nĩ ũnyitĩrĩirwo Ngai nĩ amagarũrĩte akamatua nabii koguo ti ta andũ a kawaida rĩu andũ a kawaida nĩ ũrĩ mũheaga gũcambagia o gũthũkagĩria rĩtwa o agĩkaga atĩa no rĩu ũyũ nĩ atuirwo mũnabii nĩ acenjio atuo kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ nĩ Ngai nĩgetha atwarane na Musa andũ a kawaida thikũ ici ona ũngĩnyitanĩria mũndũ wanyu atĩ mũhũrithanie biacara nĩ arĩkũgarũrũka nĩ arĩaragia ciaku tondu na Miriam oneta mũndũ rĩ ndaigĩte Musa nĩanjia gũkoma na Mũethiopia nĩ tondũ no mũndũ na aracera na andũ maramũhe mũcere mũingĩ mũtumia no mũtumia nĩ anjĩtie mũhahi Ngai akĩmũhũra na mangũpa nĩ kwaria cia Musa kũmũcuka tu tondu Musa rĩ ndungata ya Ngai mũndũ endetwo nĩ Ngai mũndũ ahingia watho wa Ngai na ũreka rothe Ngai amwĩra na no natigithanio na family yake athiĩ karute mission ya Ngai nginya Jethiro kana mwarĩ kũrĩa werũ-inĩ amerire macoke wĩra ũrĩa araruta ndangĩhota gũkorwo committed mũno na mũtumia na ndekwenda kũraga mũtumia wake ngoro kĩmwĩra macoke na mwarĩ kũu kwao no marĩ gũkũ werũ-inĩ ngwĩciria nĩ ahikirie mũtumia ũcio kana ta njĩra iyo hiki ũcio athire atĩ kana no kũndĩti Musa ndĩtire agĩcoka Musa atuĩkire na Mũethiopia the Ethiopian lady the Cushites ithuĩ twĩtagwo Cushite andũ a Africa akorwo arĩ Mũgĩkũyũ agĩkũyũ nĩ matatiga mbia kĩona Musa tegũtigwo na thahabu nyingĩ mũno tũtaranagĩrio the Cushites nĩ nyonete mapu ĩrĩa ya Africa ya tene yothe twĩ Cushi rĩu etagwo Cushi ya thĩ andũ arĩa mekĩendaga Cushi nĩ Kenya Cushi rũgongo Cushi ya rũgongo rĩu nĩ Ethiopia Cushi ya kĩanda biũ nĩ South Africa no twĩ Cushites batie tũheana rĩtwa tũgĩrwo gũtinanio baadaye twĩkĩrwo ngabu mwena ũyũ Africa ya rũgongo na rĩu ithuĩ rĩu agĩkũyũ nĩo nao matagĩtiga mbia endaga kũrĩa cia Musa ũkonya Musa ndarĩhagwo ararĩhwo na wĩra wa Ngai Zaburi 37:12-13 mwovu hufanya hila juu ya mwenye haki so anyway andũ a Ngai rehei ũhoro tũhinge chapter ya mahunjio ngwĩciria ndamwĩra o kaũndũ ithe ndiamwĩra o kaũndũ kana itarĩ athirĩte no ndĩrauga ona ingĩhinga cũrĩ airĩtu arĩa mũrakwamĩte kanitha-inĩ rĩ mũtete itharĩ nĩ mwĩiguĩrĩire mũndũ ũyũ ũrĩa nĩ njĩkĩrire ga video gakao nĩgetha mũkone
Ono wetagwo etaga uyu ni mundu wa Muikamba kioko kana itanaku uyu urera andu ati warega guka Kesha Friday guikiria murimu wa gwithwa iyo ni cio kanitha iria murathoma. Those little churches na thirikari ndingikara mana thirikari ya Kenya ndingika ni mundu werute kanitha mutu ajitoe kanisani tondu ahunjia gikorwo ni aya ni mwathira. Come for the Kesha on Friday. 2 weeks. You will scratch for yourself. Kesha Friday. If you do not come for the Kesha on Friday, 2 weeks. You will scratch for yourself for 2 weeks. And sensitive areas. And it starts with the sensitive areas. So it's better with the Kesha Friday. It is best you come on Kesha on Friday. It is a Kesha that we do not have. God created it yesterday. He said, announce this breaking news. Ati ukikosa kuja Kesha utajikuna sehemu nyeti, private parts. Mugoka Kesha kia hinya. Icio nicio kanitha iria muthomaga ri. Aria muthia kanitha yo ni dini. Icio nicio kanitha cia Kenya. Uka kanitha ni ugwithwa. No rithwa na renda withwage haria horu ucio ti murogi. Mukona maundu ta macio nĩgetha mũkamenya kĩrĩa gĩtũmaga ũyũ nowe ũrangenirie thĩinĩ wa show ciothe akĩra thekereirie andũ mathekere maimĩte contagious ndemona yathiĩ nako ũguo TikTok ũngĩthiĩ gwĩkĩra handũ mũndũ akorwo live ndĩũkaga yũkaga indo ingĩ ndĩmenya kũcihingo aenda gũtigĩ hamwe hii andũ a Ngai Harĩ na anga bangwenda kwarĩrie gwĩtwo Hiro wao Karani. Angenetie ũtukũ mũgima. Hiro wao Karani. Hiro wao Karani. Aweza maigana matatũ. Nĩmaigua rĩu nĩmegũcenjia. Nĩmarerire mũno. Marauga nĩũramaitĩra ngima. Kana mũndũ aiguire handimiti arauga rĩu nĩtwĩtĩkio. Atĩ nĩmegũtiga gũtunya andũ. Nĩmaigua rĩu. Tigana nao rĩu nĩmaigua nĩmamenya nĩ mĩitũ nĩmamenya ti ndungata cia Ngai nĩmamenya maitĩrĩirie maguta ma tawa wao brandi no ngũririe na mbere kũruta wĩra wa nyene Ingorano maitho biũ. Wagatheka na wagatheka. Imagine kũrĩra. Marĩrire. Arauga na kiumũria mothe. Atheka mana harga yora kama mũndũ akene. Nyamũ tuonaga kama thinge njara nĩ ũpuri. Matunyĩte biũ. Hiro wao Karani na mbere kũruta wĩra wa nyene. Ruta andũ ũkombo-inĩ wa ndini. Athomera kĩrĩkanĩro nĩguo. Harĩ na bangwenda kwarĩrie gwĩtwo Hiro wao Karani. Yes, welcome guys. Ona niĩ ndĩakenete ndamũigua rĩa mbere tondũ ndĩahũrire. Ndiageria kũmĩkĩra ĩrarema mũngĩraire mũkenete. Ĩrarema kũdownloadĩka. Ndageria kũmĩkĩra ndĩraremwo.
akenete arakenetie muno ĩyo ko nĩguo akenaga ndiũ nĩkĩ atarĩoneka andĩkwo gwa kameme kwendaga andũ ta marakenia andũ gĩmĩtheko ĩtarathira andũ a kameme mwĩkũ mũtharie mũthuri ũyũ ndamuonire TikTok niĩ type 0 no kana nĩ pop up na show yake ũgũtheka onayo yare rĩrĩ tĩtirĩ na sound nĩ kũrĩa yũrĩire ĩno nĩ ĩteire kĩrĩa